Eric Muchina arahithukiire Muruna riria araimire nja kuoya thimu. Kagori arataithurirwo ni aruna ake riria maraiguire agikaya nja na thutha wa kumutaithura maramutwara nginya borithi kwandikithia ndumiriri. Riu ma MCA macio ni mamenereirie giko kiu. Giki ndigiko kionania uremi munene muno na kuonania ta tondu miarire kwaragio ni mundu ucio gukuoneka atena kabinya ke bau thutha kamurumirire oko ni barabara gutirarutwo oko ni maundu maria mangi mai gutirekirwo oko ni thibitari itire ndawa oko ni ndu riu twamukoca ugu nacio ni gwira witu ri witagwo oversight mundu ucio agatuma mikora. MCA uyu arauga ni akoretwo akiamukira ndumiriri cia kumuhe mukana kuma kwi MCA uyu kuria riu aroiga muturire wake wi hatikaini. Watho wa bururi na watho wa mbunge urumirirwo tondu mundu ucio giko kiwekire ekeire nja ya bunge parking na no nyende mundu ucio oero makinya make watho ni bururi no oero makinya make watho ni mbunge ya Kirinyaga. Nake Eric Muchina ni areganite na uhoro ucio akiuga ucio no uteti ma MCA aruna ake mabangite akiuga gutire mundu ehuriire. Ndwe ndurite na andu ma siasa na ninjwe andu ma siasa they can do anything. Nye kwioba bandage nie kwioba kiremba uge ni mubure ne baketha kame andu masiasa ndana thoa they are tricky people so you cannot trust them. Riu ma MCA macio ni marenda Muchina oero ikinya irumu ria watho niguo gutikanagia na bara teo ringi. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kimani.